githigithigi tero cio Ngai nĩ arĩ githigithigi yake twacoka twerwo atirĩrĩ Ngai aria na Firaũni aria na nowe Firaũni no nĩ mũthamaki warĩ na hinya Ngai arekagia nyoka ciake nake akarokia ciake ũguo ti kaũndũ kanini aria na Firaũni tuone gĩika na tondũ nĩ tũrakĩgwatĩra gĩkĩ Ngai witũ no nginya aria na Firaũni na ti mwario wa itherũ nĩ mwario wĩna gĩthigithigi. Hallelujah. Horai rehe nĩ ũndũ wa Ngai ũndũ ũcio nĩ mũnene mũno. Rĩu na gĩkeno kĩa Ngai ndĩrenda kũ-invite our brother, our son Victor, na nĩgetha nawe ũke ũtwĩre maũndũ merĩ matatũ ũcoke owe ũmũthĩ tondũ mawĩ na gĩthuti kĩega gĩthaka ta horai rũhĩ tamboruga mĩhahama no gĩthigithigi gĩkĩ no na kĩratu kĩega onei ai nĩkĩ gĩthigithani nĩ Ngai no gĩthigithanio ũyũ rĩu ma kũringana na ũrĩa ũrĩ we nĩ ũratwĩtĩra kinya mamu nĩgetha twĩtire baba wari maũndũ merĩ ũcoke owe na gĩthigithanio kĩu watũrehera ũtwĩtire mũkũrũ. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nipungie mkono wako hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Nashukuru Bwana asubuhi ya leo. Ni asubuhi ama ni mchana? Mchana wa leo kwa maana amekuwa mwema na fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe. Niruhusu niulize. Watu wa Rehoboth wako wapi? Wako igoro? Watu wa Rehoboth, Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Tumekuwa na ushirika hii wiki. Bwana asifiwe watu wa Rehoboth. Haya, watu wa Covenant, Bwana asifiwe. Watu wa Covenant, Bwana asifiwe. Tumekuwa na ushirika hii wiki. Amen. Hiyo group nyingine ni watu wa Siloam, Bwana asifiwe sana. Watu wa Siloam, inua mkono. Tumekuwa na ushirika. Watu wa Engedi, Bwana asifiwe. Amen. Na ningependa kuwashukuru sana ambao tuliweza kwenda ushirika pale Karatina siku ya Ijumaa, na wenzetu walioungana nasi tulikuwa takriban watu 30, na tunashukuru Mungu sana. Hata ambao tulikuwa nao online, Bwana wabariki kwa kushirikiana pamoja nasi. Ningeomba nomenya mwoki ugwataga niki nego gucokaniririo na itiguo mwaki tutikareke ohore. Bwana asifiwe. Tucokaniririe go. Yes, ukiona hupati mwenzako kwa ushirika, pigia yeye simu. Ona no uhure thimu muthenya wire my son uko kwa group gani? Covenant. Upigie watu simu waambie leo ni siku yetu ya ushirika. Let us purpose to attend. Bwana asifiwe. Pia ningependa kushukuru sote ambao tumejitolea na tumetoa mali zetu kununua vikingi. Bwana asifiwe. Ikegene tugurite onokorwo tutikinyite haria turatagetete ni twina ikenge tungianjia kurugamia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndukihurire Mwathani rohe. Amen. Tuna vikingi ambavyo tunaweza kuanza kuvipanda, na with the guidance of our reverend nitukumenya nitukwambĩrĩria. Bwana asifiwe. Na bado kama unahisi ndani yako kwamba ulikuwa na pledge ya kutoa kikingi na bado hujatoa, mwanyosho timu hige Mwathani agocwo. Amen. Thirdly, siku ya leo our chairman hatuko pamoja na yeye. Ningependa kuwajulisha kwamba walipata msiba na yeye ndiye anashughulika kule sana. Kwa hivyo tumweke kwa maombi, na bado tutaambiwa na our lady after the service vile tunaweza fanya, na pia vile huwa tunafanya sababu ya msiba. Na pia ningependa kuwajulisha kwamba mazishi ni ya siku ya Jumanne. Bwana asifiwe.
na mathiko mari oha gatito ni handu hakuhi na itiguo andu a Ngai mothani ochwo kekaniro kiugite tukene na aria marakena twike atia riu mwe witu ni ararira na itiguo mathiko ma muthenya wa iri let us purpose kurugama hamwe nake tondu nake ni arugamaga hamwe na ithui mothani agocwo amen nitugubanga na baadaye tumenye how we will go about that. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Kirikaniro kiugite aria magirire guteo mateo ningimuria turugame. Yes. Let us stand. Tunapomwalika our mom, tupigie Bwana makofi tunapompatia nafasi hii kuja kunena nasi hata akitukaribishia mtumishi wa Mungu. Tupigie Bwana makofi mazuri. Thank you so much, Victor. God bless you. Let us appreciate Victor. Let us appreciate him in a better clap. Appreciate yourself for coming today. Let us appreciate our chairman in absentia. Na together you are Kristo ikurukire ngoro ciao. Meciria mao. Na Ngai akorwo ari hamwe nao mahinda-ini maya matigitwo ni umwe wao. Pole sana our chairman, tunakupenda na Ngai amumiririe. Niwe appreciate. Have you appreciated yourself? Appreciate yourself once again. That's how much you love yourself. Imagine. Tamakogo niguo weyendete. Uguo wehurira makofi niguo weyendete. Onoguo tarehurira makofi niguo weyendete. And my question is, agikorwo fatie kunyenda uria we weyendete ri. Ta imagine agikorwo ndurehurira makofi ni no ukihurire. Ndungihurira, si ndio? Let us appreciate ourselves. Amen, amen. Let us appreciate our visitors. Tumefurahia wageni wetu. Tumefurahia wageni wetu. Ngai amurathime muno wageni aitu ni tondu wa guka na Ngai amwike wega. Na mwacoka kuria twaturaga mutware ngeithi citu na mwire andu acio ni tumendete. Ngai amurathime. Ikarai the hanini. Amen. Thank you so much. Nduge ndi muhonoku miaraho ya muthenya wa umuthi ni ngugatha Ngai ni tondu wa tha ciake, tondu wa utugi wake na ni tondu wa hinya no hoti wake uria ahonokagia mundu na akamuturia. Mwathani arogocwo. Mwini wa rwimbo ainirie akiuga uria wenda gutura muturie aria makuhoya ukamaigua tondu woigire giikaro giaku Jehova gigatura ngoro cia aria thiru uria wenda gutura muturie aria makuhoya we ukamaigua tondu woigire giikaro giaku Jehova gigatura ngoro cia aria kwendi. Ngai twakuhoya uiguano tondu kiambiriria gia kanitha niwe watwaranaga na wira waku kegocithia withiini watumwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati aria menda gutura Ngai ni amaturagia. Mwathani arogocwo. Koguo we ni gwitua tuaga ria kuhonoka na ugatua itua ria guturira Ngai nake Ngai akahura ciugo icio ciaku muhuri na agaguturia we muthingu na riria maundu marituha Ngai agakuhe hinya wa kumatoria. Mwathani arogocwo. Kiu ni kiraniro kia Ngai witu. Ngwenda guthoma ciugo ni tondu ndikwenda kuhuthira ndagika nyingi tondu gukiri ona maundu magogona makiri mbere yitu na nigetha tuhe mutungatiri mahinda mega. Ngai amurathime na amwike wega. Royce tuthomere thino ibuku ria Mathayo 14 kwanja kamuraini ga 22 tuthio guo tukiguaga ciugo cia Ngai witu uria cirauga. Na hindi o iyo akihatiriria aruto ake mahaice marikabu mathiage murimo mbere yake muira wa oigire kirindi uhoro. Verse 23. Na arikia kugira kirindi uhoro akiambata kirima-ini agithie handu wiki
akahoe na gũgĩtuka rĩ arĩ ho wiki 24 nayo marikabu hĩndĩ ĩyo yarĩ gatagatĩ ka iria ĩkĩnyarirĩka nĩ makũmbĩ ma maĩ tondũ rũhuho nĩ rwagiragia gũthiĩke 25 na ta thaa kenda cia ũtukũ agĩthiĩ kũrĩo agĩkinyaga maĩ igũrũ nao arutwo ake mamuona agĩthiĩ agĩkinyaga maĩ igũrũ makĩmaka makiuga atĩrĩ nĩ ngoma magĩkaya nĩ ũndũ wa guoya nake Jesu hĩndĩ o ĩyo akĩmera atĩrĩrĩ ũmĩrĩriai nĩ niĩ tigai gwĩtigĩra 28 nake Petro akĩmũcokeria akĩmwĩra Mwathani ongorwo nĩwe njĩra njũke harĩ we ngĩkinyaga maĩ igũrũ 29 nake akĩmwĩra ũka na Petro akiuma marikabu agĩikũrũka iria-inĩ agĩthiĩ agĩkinyaga maĩ igũrũ akinye harĩ Jesu 30 na ona rũhuho agĩtigĩra na ambĩrĩria kũhorokera maĩ-inĩ agĩkaya akiuga Mwathani honokia 31 na hĩndĩ o ĩyo Jesu agĩtambũrũkia guoko akĩmũgwata akĩmwĩra we wĩtĩkĩtie o hanini wathangania nĩkĩ nao mahaica marikabu rũhuho rũgĩtuĩka. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Siku icio nĩ njũĩ twanacigua na twanacithoma na twanathomerwo kũndũ kũingĩ no tugaga atĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ kĩerũ oro mũthenya na ũrĩa wagĩthoma ira tiguo wagĩthoma ũmũthĩ ũgĩaga na revelation. Mwathani arogocwo. Maandĩko mararia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Peter akiona Jesu okĩte. Mwathani arogocwo. Na tũririkania atĩ Petro atũraga iria-inĩ rĩu nĩkuo atũraga atagaga thamaki na mationete ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Koguo rĩrĩa arutwo ake monire Jesu okĩte agereire maĩ-inĩ igũrũ makiuga ĩrĩa nĩ ngoma. Mwathani arogocwo. No Jesu akĩmarĩria tondũ nĩ amenyaga nginya meciria maku no twarĩtie nĩ amenyaga kĩrĩa gĩgũthĩnagia na kĩrĩa ũretigĩra akĩmera ti ngoma. Na mũndũ ũgĩtwo Petro akĩra Mwathani angĩkorwo nĩwe Mwathani njĩra njũke ngerete maĩ-inĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Na Petro tondũ nĩ etĩkĩtie Jesu akĩarahũka na akĩanjia kuma merikebu-inĩ na agĩkinyaga maĩ igũrũ athiĩte kũrĩa Jesu arĩ. Mwathani arogocwo. No gatagatĩ-inĩ ka iria nĩ harĩ na meciria marĩa akĩgeira namo ta mũndũ. Mwathani akumio gwĩciria eciririe atĩrĩrĩ ithe rĩrĩ to iria rĩrĩa tũgĩtũrĩte tũkĩgete thamaki how comes ndĩrakĩgera iria inganyangĩte maĩ igũrũ nĩkĩ agĩthangania. Mwathani arogocwo. Na maandĩko mekuga atĩrĩrĩ hau athanganĩirie nĩho anjĩrĩirie gũtonyerera maĩ-inĩ. Twambe tuone atĩrĩrĩ nĩ arĩ na wĩtĩkio akĩra Mwathani ongĩkorwo nĩwe Mwathani njĩra njũke. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũka. Na nĩ tondũ wa kwambararia wĩtĩkio wake arĩ akiharũrũka na akĩanjia gũthiĩ agerete maĩ-inĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo na ithuĩ twĩtĩkagia atĩ Ngai nĩ egũtwĩkĩra maũndũ manene. But along the way o tũkĩhokaga Ngai tũkona Ngai witũ nĩ acereirwo mũno. Mwathani arogocwo. Tũkona Ngai witũ nĩ aikarire mũno ndaroka kũhingia ciĩranĩro. No mũririkanaga atĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ na ameni. Mwathani arogocwo. No na korwo Ngai no onekane ta aikarĩte ũma na kĩhoto nĩ atĩ nĩwe wĩranĩire. Na maandĩko moigaga atĩ ũcio wĩranĩire nĩ mwĩhokeku na ndakoragwo na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Na koguo gũkenanĩrwo gũtũũra arũmĩtie ciugo cia Ngai witũ na atũre aciumĩte thutha na aciĩgwatĩire thĩinĩ wa ngoro yake. Tondũ mahinda ma kũhingĩrio Ngai no agoka na akũhingĩrie. Mwathani arogocwo. Na tugaga atĩ mahinda marĩa Jesu atua gũka gũcerera mũndũ gũtimakanagia nĩ time ĩrĩkũ ĩkoretwo wetereire. Tondũ tugaga atĩ harĩ mĩaka ngiri atĩ harĩ Ngai no ta mũthenya ũmwe ũguo. Harĩa ũrona atĩ kĩama gĩaku korwo Ngai nĩ akũringĩire 200 atĩ harĩa rĩu ũngĩrĩ thaa ici ũkona atĩ Ngai nĩ akũndirĩte mũno tondũ atĩ hena ũndũ wendaga Ngai witũ agwĩkĩre mwaka wa 2000 na rĩu nĩ mĩaka ĩrorete 30 Ngai ndarĩoka. Mwathani arogocwo. Maandĩko mekuga atĩrĩrĩ rĩrĩa Ngai witũ atua gũka gũgũcerera okaga agagũkĩria nginya harĩa ũngĩrĩ mbere ĩyo. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete na twaragia ũhoro wake. Na ugaga atĩ ndakoragwo na kĩruru orona hanini gĩa kũgarũrũka kana gĩa gũcenjia tondũ we nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ endaga tũmũtũkie na tũmwĩhoke. Mwathani arogocwo. Okorwo nĩ kwĩhoka ciugo ciake tũciĩhoke tũtegũthangania orona hanini. Mwathani arogocwo. Maandĩko magĩthiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ atĩ mahinda oro macio agĩtoberera maĩ-inĩ
Bwana Yesu asifiwe. Ati nake Jesu akimenya ati ni athangania na witikio wake ni wacoka thi na ni agia no horo wa kudauti thiini wake. Nake Jesu ni mwihokeku ona riria twathangania na tuma njira-ini ciake to Ngai ni oi uhuthu witu no hinya witu. Ngai ndarekaga tugwe. Ni atamburukagia guoko gwake na agatunyita tukaga guhutia thi. Mwathani arogocwo. To nionire ni meciria ma mucema oro hanini eciria ni iria riria ndurite anyitite thamaki na ndire ndeciria mundu no agera iguru wa mai. O hau ri witikio wake ri akilose focus yake hari Mwathani. Mwathani arogocwo. Mahinda macio aharuruka kuma merikabu-ini athire afokasite hari Jesu agethi amurorete oro uguo na nikio ahotire guthie arangite iguru wa mai na kiaga gutonyerera. Mwathani arogocwo. No haria eherire maitho make akieheria maitho make hari Jesu meciria make makiwanda magithie kundu kungi magituika distracted hihi ni kweheria maitho make hari Ngai. Hau niho ambiririe gutonyerera. Mwathani arogocwo. No ni ngukena tondu Petro onokoro maita mamwe ni aumaga Jesu thutha ari kuraihu tondu muririkane riria metirwo nigetha moke maume Jesu thutha mari ategi aciunguyu na ngara iria manyitaga nacio thamaki. Petro ciake ndambire guthukangia ndambire gucite acigire o hakuhi tondu amenyaga hihi mundu uyu ri no athie na athie ri kothi yakwa ri ndikurira thi na nikio urakora nginya Petro no uroria Mwathani Madam Julia our pastor ni uroria Mwathani atiriri Mwathani twirire nikio gatuhe. Imagine Petro ni endaga kumenya ndendaga kuruta mawira ma tuhu ni endaga kumenya wega biu na ni endaga kuhewa assurance ni Mwathani arakimukora akamuria atiriri Mwathani tatwire atiriri ithuwe